Good. Nikurekia turarikia nigetha turikiririe biu na Dr. Kirago na bend yake na njoroga wa githiji kuhakuhiriria kiaria wa waniga ngurio kiuria kimwe tu kwiruta kuma kirira-ini giki kwiruta kuma mirugamo-ini ino miritu ya mundu wingirite. Undu uria wa mbere wa bata na tugaga thiini wa behavior change ni kwihariria preparation stage, kwihariria kuma tondu ni wamenya na kwihariria kuma maita maingi gukoragwo gwi thiini waku na matua mari uratua. Uguo ndu uria wa bata muno ni kwamba gutwitua ndi haririirie ni njui ni kuri makoragwo memeretwo waima ni tugwika undu no korwo wi ready nginya kumenya the consequences. No mundu wa ndungi wa bata ni kwaria na kwariria nginya mutarani kwariria pastor aria menamo ona thirikari itu thiku ici ni njega muno taru ungithie nginya we CID othe umere matirahura mundu ni ena thirikari ni rera youth itu aria me thiini wa group ine ici ukai the twiga kuhuthira the soft power tondu gwakinya ni thirikari kuhuthira power yayo ni gwe tumiaga niguo thank you. Njoroge ni waigua kwina mahenya kuria Ting'ang'a kamunyonge mathie Ngaita ikuruke na kuria Mboka miti macoke kamunyonge 8 kilometers he uria cibaketwo na hindi ingi mwari na andu 100 meyandikithitie he kindu mundari harita riri ni hari registration ya guteithiriria kanitha nigethe kihote gubanga mundu urenda gutengera arari hangi ngiri no icio cigacoka kuria yuthi tondu riu ni makaheo iheo ni wega muno waniga no turagicaria andu mangituteithiriria Ngai ange mahutia na ni wega muno waniga ni gutariria ati uhoro wa mbeu njithi ati muciari akamba karora mwana wake kuma hari ari anjiririo yo ya gweta pre radicalization nginya haha aingira no regeta kumuteithia kuma na ni wega muno ni wira wega muraruta kama ni ndona ndino ndungi twendere muthuri uyo mahinda mega ri na ndona cia guteithia mbeu njithi na kuhaya ne contact ciake mundu agikunyita atia ni tondu wa kwirutira gwake. Namba yakwa ni 0721 418 730 0721 418 730 ona gwenda gombi gwetere hawe kana nigetha mundu amiguru kamera ne kurorete iyo no rugiro reo 0721 418 730 thengio muno kama gwiciria ati nini na kindu kingiongerera piga kwirore kwendera mwiroreri witu wa iNooro TV mahinda mega Ngai aracemania muthenya wa rucio no thaisi tukumutigana Kirago ndona tora mwira karwimbo kama kunire ka ngogoyo ringithia rwimbo o ruothe ruri ukwenda rwa ngogoyo tukirikia tafarira na thengio muno kiri wa waniga ni guka na tita guko ku na igwa gita tahutia rege giteo hanini kabisa Kirago kiharo ni gyaku mwina mundu gwitwa Tomat na mugitwenira rwimbo tukirikiriria andu tugutire tafariti ya muthenya wa muthi ya iNooroRuciini Ngai enda cemania muthenya wa rucio nyanje mwende tiragia itega kabisa. Wakwa ndungi ona thayo muhuro wa riua igwa mwathani ona kenda wonire ona we ndungiwona ndungiona na mandungiwona kuigwa mwathani ona kenda wonire ona we ndungiwona aria thini mehiraga milione ya mena thayo ageciria ati angigia na indo nyingi no one thayo ndangiona na mandangiwona kuigwa mwathani ona kenda wonire ona we ndungiwona aria thini mehiraga nikio matari na thayo ageciria ati angiria icio ciothe no one thayo ndangiona na mandangiwona kuigwa mwathani ona kenda wonire ona we ndungiwona muiritu eiraga hikate no one thayo na hikaga turarumagia gikurubanagio ona wanake matire na thayo moganu maingi onarekwa riu no bareka thina yothe guthire na thayo thina yothe guthire na thayo kuigwa mwathani ona kenda wonire ona we ndungiwona kuigwa mwathani ona kenda wonire ona we ndungiwona
ici gakoma mũtwe kĩndũ wakwa ũhoyagĩra honio tige gwĩtwo Wakanyugi kĩndũ wakwa